Gero kana akiriho hathara yake na mbeca iria agirwo gukorwo arihitwo ta mushara deputy president te gukorwo akionana nacio. Oho makiuga itua riri rionania bunge ya Senate ni yarumireire kihoto undu uria utigite Gachagua na kanya ga guthie igoti-ini ria gucokia macira riko gukinyira kihoto giake. Gachagua ena recourse ya guthie court of appeal acokie cira riko auge uheo ningi bench ya majaji maorore na matue itua ringi mathurime judgment ya high court na mauge kana ni mana kihoto guo maratuire kana ni kuri itua ringi. Marauga itua riri riumite Gachagua mweke wa gutuika mutongoria wa kiama o giothe kia uteti ona kana kunyitirira wabici o yothe ya muingi undu uria ukumutiga ni kibarua gia kururumura thirikari o uria arekaga na itanya ria gutigirira President Ruto ndanathana itena ria keri. Ihinda riri na ihinda riguka nginya riria hihi agakorwo ari clear ndangihota gukorwo akinyita kana agikara off wabici-ini o yothe ya muingi na ndangikorwo agi present ta candidate wa giti o giothe gia guthurwo. Koguo hau ni hegukorwo hamuikitie nja ona thirikari iria iroka ndangiheo wira ta wa minister kana wira owo. Ona gukiri uguo athathauria makiuga gutire na watho rungu rwa gatiba uria ugite Gachagua ndangihuranira giturwa o giothe nginyagia riria igoti itugiru rigatua matua macio. Kana gutire watho ukoragwo wina utheri ate impeachment ithiaga atia. Ni kuri mwena umwe otoria gukwirite argument yao ni ati we impeached ndwagirirwo kurugama cira impeachment itari vasitwo na igoti na ni kuri aria na argument yao ni ati we impeached utari urarikia appeal process no rugame no thurwo giturwa giothe ukienda. Ndeto ino yukite muthenya umwe tu kuma Gachagua auga ni agacokia cira uyu riko waga gutuo uria aratanya. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the court of appeal. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Ikua o Wamboci. Ngatho nyingi muno Ikua o Wamboci, na hau no ndenda tuingirire impeachment riri ego andu mekuga no arugame angi makauga ndangirugama rukumanagia na haha ni mutaratara uri kuri ekoingira na gukuhana atia. Opere kitugi atiri uhoro wa kana no arugame kana ndangirugama ni uhoro urathathaurwo na miena yeri tundu kwi aria hi mararongoreria uria gutuikaga ati ndungirugama giti ina appointive or elective thutha wa kinya urikie miaka 10 but hena a strong argument irauga atiriri ona thengio wa Gachagua ciro muthi gutuo ndari ara exhaust appeal mechanism. Koguo ola tuirirwo muthi the moment akuheana notice ya kuga ni arenda ku appeal cira ni kumanisha itua riri rituirwo muthi rikwamba rirugamio niguo cira kuregwo appeal wambe wiki ati wambe uthikiririo. Koguo hela argument ati na ni haha gwiciria igakinya gikone gakinya kurugama ni gugathio guthathaurwo igoti ni gwekoro very clear turi kiririkana ta hindi ya mundu gwitwo Sonko. Sonko na ni ahetwo tigiti wa kiama kia Wiper kuri uguo Mombatha na ni ambitie nginya gwika campaign na haria Sonko arugamirio thutha wa igoti ria appeal kuga guteaniria kuga impeachment yake liekitwo wega na ruo igoti ria Supreme Court riugite gutire handu hangi ungithie la before ruri ni igoti ria impeachment ya Supreme Court ri Sonko ni ahetwo tigiti la kambia go campaign. Koguo he another strong argument marauga atiriri you are presumed innocent until proven guilty. Ati wiragwo rio mutheru nginya wiro wila ki lwekite kala lwari wina ihetia. Koguo la lwega dirikali andu ati tiende ambere tugwikora githagatho ile ki andu kwenda kurugama ni ukuririkana hindi iria twari kuri uguo 2011 2012 lio kuririkana hindi ya mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta na mundu gwitwo Ruto. Igoti ria High Court kana ria Kenya ririo riathire na rikimahe go ahead ya kurugama tukwe andu aria mathiete bakaregana na itua riake ria kurugama
tondu ni mena macira kuria uguo kindu gigwitwo ICC na igoti riria arogamia rikiuga atiriri mundu atari ara tuika found guilty ri cira no urathie la mbere ario innocent no mwaka aruga na yari andagatiba gaka twi lako na rikuririkana hindi yo Uhuru aciragirwo no wakiru etagwo Therite Evans Mung'ari kolo muririkane koguo maundu maya mothe ri tondu kwagia gukorwo na ciikare ri kwenda guthii igoti rithathaure riuge atiriri kana provision iyo ya watho yoneke kana iriho ya gukola study riko tondu at the end of the day no ugeli ukurugama mundu rogagukiria ni mundu gwitwa IBC koguo la IBC marauga atia kana awa IBC ri ni magirwo mathie igoti ni ya Supreme Court metie kindu gitagwo advisory tondu igoti ya Supreme Court ndu ngidakwe rikoragwo na laws ithatu kuheana mataro guthikiriria cira wa presidential na guthikiriria cira wa appeal uria urahutania na maundu magi gatiba koguo mundu gwitwa IBC hindi ria Mike atweka impeached na Mike na IBC no agirwo gukiria Mike ri na IBC onake aroneka arekora gatagati ilika andu kuga lo arugame na ndangirugama ri IBC liagirwo ithiete advisory kana opinion kuri igoti-ini ritugiru ria Supreme Court riuge ati mundu ari gutweka impeacher yothe ya mundu gwitwo Sonko mundu gwitwo Waititu mundu gwitwo Kawira Mwangaza magioka mauge macira bao ni marathie la mbere na ni marenda kurugama ri ni twagirwo kumeka kindu gigwitwo koma clear la tirita ria betu kuona Supreme Court igitwa advisory wala kurika twalekora la thogotho ya biru ya kugaya mbeca ya Senate na Senate mathia magetia advice kuria kundu gwitwo Supreme Court koguo no wega Supreme Court ithie hoyo advice iyo lehote go clear on behalf of the IBC legwa IBC yauga lo rogame ona rucio gitwara maratathi gutiukona mundu wa guthi gufinga kana mundu wa guthi kana o mekore makirega maratathi maku ni tugukinya handu riu uhoro naguo ni gukorwo ukihuthika muno thiini wa kuria guothe ateti ame ukorwo magithie ni ukorwo ukiariririo ni ndaigua mundu gwitwo wakiri Ndegwa Njiru akiuga guku ni guthika twathika gatiba gaitu na kenyingi muno gitwacoka nyingi twathikiriria mundu gwitwo Professor Tom Ojienda senior counsel na kiakauga hihi itua riri ria tuo uria kwagiriire you know ni horo to ni ukakorwo hihi thiini wa maundu maya mothe mekwariririo tukiona ukirehe ugaruruku nginya hari igoti ria gucokia cira riko ni tukwona ugaruruku Mike tondu system ira tuhuthagira ya watho ya Kenya itago adversarial le ati we ugaikara mwena waku getha wakiri waku na ligetha wakiri waku kokala point ciaku na liko kala ciakwa tukabicala alafu he jaji hari oguratua itua na nikio kwala igoti riugiria atiriri kuri ogwo Senate ri aria mamuthitangite amutiso ri ni metirwo mari witness na magithurimo kiria twitaga in chief la cross examination na re-examination kurugamio bawile uyu ungi rigathi tondu no woka kurugamio bawile la ndari hori rola kioto gitiari ho utirinde mungi ugire ni muko riraila miandiko ire yandikite la yangi ni mumahire kanya marute wira wao koguo system ino ya adversarial system ri ndihana tere itari mahuthagira gitagwo inquisitorial likuga atiriri ona jaji no athi ethere wira we mwenyewe guku ri ndoro igwa jaji agithi gwetha wira liwe uhiteirio Mike uthi wethe wakiri waku mubange wira waku la watho waku la liejethe wakiri tubange wira waku tucemanie jaji ahitukire acoke auge no wahota kiria giothe gwika ri guteithia hari gukura kwa watho ire twitaga jurisprudence ni guteithia muno tondu matua mothe ta uri kuririkana uhoro wa itua rira ritagwo the Maina Kiai ya Supreme Court ni arehire gwika ati kunguro kwa kindu gigwitwo watho wa polling station ati githurano kiagirwo guthirira ku haria police station ile yatarirwo koguo na matua maya taru itua riria ria mekwo bothiri na gathakatha gogaga kuga atiriri gicunje fulani gia gatiba ri kina hinya kuria kiri kingiri uhoro turi gutwaro court of appeal thikiririo na majaji ataroro coke hikinya wikore Supreme Court thikio ni majaji mugwanja ri kiria tureka ta bururi ni gukuria
watho witũ iyo ira twetaga jurisprudence na nĩ tũgũkola cira ta uri kola omothe macira maingĩ makuotĩtwo ri rĩu tũtirakuot kinya macira ma nanja mũno nĩ tũrakuot macira maitũ marĩa tũgrowĩte watho witũ na jurisprudence na presidency itũ gwata cira wa Martin Wambura nĩ kũrika we wari wa mbere kuimpeachwo rĩu tũrakuot cira twa Sonko ũthiĩte kinya Supreme Court koguo in the future la hihi we governor kana ũkĩhagũra you be able in the coming future gũkuot cira ta wa Gachagua tondu cira wa Gachagua ore guthii court of appeal othie Supreme ni guhota gukuria wa kerire no igoti-inĩ rĩa he igukwiraga order of mandamus ni kuga atiriri ndago compel we Mike tondu no ngihota gucenjia watho na nie ndire na hinya ithio cenjie watho uyu tondu igoti-inĩ rĩa mera atiriri thie ibuke moke na watho wa kuhagura mundu ugwitwo munini wa mutongoria bũrũri in future koguo nayo bunge ri liagirwo kumenya atiriri tondu liaikirio eri challenge ri ni atia mangiuka na watho wako in future tukola watho we clear wa guhagura munini wa mutongoria wa kindu gigwitwo bũrũri wa keri nona twekora na hado itwarire lori atolia gitutire tota guthondeka watho wa kindu gigwitwo public participation ginya to some extent igotirira depend na macira maria bana tuo ndikuigwa ria gweta ciro ria wa tobacco ire tagwo BAT le cira wa tene muno ni gweta go bolo yora kanimba uduga gwitwo public participation koguo riwa la bunge ni challenge iki itigire le yathondeka watho wa kuhotithia kindu gigwitwo public participation koguo ogwo auga ni watho itu turakuria ni turakuria hinya witu wa macira no turagi test hinya witu ginya wa kindu gigwitwo magoti no ria marathi mara tutaru itua riri ria ogwo erwo ria kihoto gia kele kiunirwo na agakurutwo hindu ege tugicemania ha court of appeal ni tukenda tuone argumentia aria maracokia cira riko marauga ati kihoto giake kiria na implement ni agire kugarurwo aya no bararegana ri barauga atia so at the end of the day lo irageria gukuria system itu ya kiwatho na system itu ginya ya kimacira na judiciary itu asanti ni ngatho nyingi muno na ntukenaga riria twagwita ugetekera guka tuna ne jongo twanjiriirie oro na mieri mingi mithiru mieri 20 mieri kibao mithiru tukoretwo twi hamwe na umuthi tuka ni join ona masoka igotiria gucokia kiria mathi igotiria gucokia cira riko no tuko twi hamwe thank you muno Mike asanti sana na ni ngatho nyingi muno hona kuri we mwiroreri witu ni undu wa gutuhe mathaa maku ni ngatho nyingi ni undu wa gukorwo muikaranitie na ithu kuma o riria oro wanjiriirie watinda mathaa kenda ukiaririo nginyanagia gwa kahinda gaka nie kuma kuri nie na aria othe twakorwo twina guku studio tukauga murarie thayu rucio rucine mugithie na mbere na maira manyu mugira uri magukubia na ke Jehova Ngai amurathime. Mtu yangu, umesikia? Cheza imehama. Na saa hii kodi ya kushinda ni *779#. Smartphone, airtime, bundle, si lazima. Bado unaweza kucheza na kushinda. Dial *779# sasa, select option 2 na game ianze. Ukicheza sport, AI ya cheza inakufa